Minista wa kĩgĩna John Mbadi mũthĩ wa kerĩ atuĩkanĩtie mũciĩ mũnene wa Nairobi magũrũ akĩgeria kwaranĩria na Akenya ciĩgiĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrehete ũrugarĩ, Akenya magĩtigĩra mũrigo makĩria wa magoti. Mbadi ageretie gũtetera igoti rĩa thimũ njerũ gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga rĩũkĩte kũguna no ti gũturuma Akenya, kuona hau gabere thimũ irarĩhagĩrwo igoti rĩa 55% no watho ũyũ wahĩtũka rĩu iritocagwo igoti rĩa 25%. Ũũ nĩ kuga atĩ igoti rĩa thimũ rĩnyihĩtio na gĩcunjĩ kĩa 30%. It's not just about excise duty. Look at all the taxes and know that we are bringing one tax. If we leave it at 10, moving taxes from 55 to 10 is too much. We are moving it from 55 to 25. All the taxes cumulatively. That is what we are trying to. Kũringana na mendekithia maya, kwa mũhiano, thimũ ĩrĩa ĩrauma 10,000 thaa ici, mũkenya arĩrĩhaga 10,000 nduka-inĩ, na igũrũ wa ũguo wona ekĩra raini yake thimũ-inĩ ĩno njerũ ĩgatũma ndũmĩrĩri ciake ciothe kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA, na nĩguo ĩhingũke na ĩrute wĩra arĩbataraga kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 25% kũrĩ KRA nĩguo mamĩhingũre. Na ithabu-inĩ ritũ rĩa 10,000, haha abatiĩ kuongerera ciringi 2,500 nĩguo thimũ ĩtuĩke yake. Ũndũ ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ endia a thimũ arĩa maugĩte macũngĩrĩrio nĩ kuongerera thogora wa thimũ kana gũikĩria mũrigo wa igoti rĩrĩ kũrĩ Akenya merĩhĩre. Mbona inakufanya tuuze simu then tuweke 25%? Hiyo sioni kama ita make sense. Kwetu itapunguza sales kwa sababu 25% ya simu saa hii tukiweka, kama simu ni 20,000, ina move to 25,000. Akenya oho no marekũĩra gũkungio wara kuona matirĩ na ũma wa ũrĩa rũhonge rwa KRA rũkũhũthĩra ndũmĩrĩri ciao cia thiri. Akenya aya rĩu marenda mbunge ĩthikĩrĩrie mawoni ma mũingĩ, kuona kwaga ũguo megũcoka mĩrũrũngano-inĩ ta ya mwaka wa 2024, ũndũ ũrĩa nĩ mũtino kuona yacũngĩrĩirie ikuũ, nguraro na hathara ya mamirioni ma indo. But kama cap zingine zina affect mwananchi, MPs watoe zingine zenye ziko sawa na wananchi ziendelee. Tuliporwa na ma-Gen Z, na the same thing wanajaribu kuincite watu bado turudi kwa barabara tena tuporwe mara ya pili, na ile ya kwanza tuliporwa tukuwa ilipua. Akĩrĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ, Minista Mbadi orĩtie Akenya matigetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ atongoria arĩa marenda kũgĩa na mĩrũrũngano ya watho ũyũ wa kĩgĩna, ũrĩa kũringana na Mbadi ũkĩte kwaũra Akenya icoki rĩa magoti na oho kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Lakini order, order, order. Order. Thutha wa mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, rĩu onjoria maugĩte mwĩhoko wao ũrĩ kũrĩ mbunge ya gĩbũrũri ĩmehererie magoti marĩa makũmahinyĩrĩria makĩria hoka nĩ biacara-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.